Andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, no ũmũthĩ o ta mũtugo nĩ tũkoragwo na dancers, no ũmũthĩ nĩ ndagĩtuĩka dancer. Ngakĩhoka maũndũ nĩ mathiĩte wega, ona okorwo ndikĩũĩ kũina. Maũndũ Mwathani nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru. Na thĩinĩ wa studio twĩna mũini Ezekiel Maina. Karibu sana. Ũhoro waku? Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega biũ. Eh, sorry. Kũrĩ na ũru. Ndũnatiga kwĩna ũru? Ndinatiga kuma kũrĩ na ũru. Kuma ũrĩa nyumire kuo. Umire mwena ũrĩkũ? Nyumire mwena wa Thĩka. Kũu nĩkuo ndutagĩra wĩra. Umire Mwena wa Thĩka. Mwena wa Thĩka? Ĩĩ, kũu nĩkuo ndutagĩra wĩra. Ikuo ũrutagĩra wĩra Thĩka ha? Thĩka kũu main stage. Main stage? Yeah. Okay, ũrutaga wĩra wa kĩ? Okay, nyendagia marĩ marĩ. Wow. Ĩĩ. O ũkĩgocaga Jesu? O ngĩgocaga Jesu. Ĩĩ. Nĩ tondũ Ndũkĩambe harĩ. Ũgeithanie Thĩka, ũmere rĩtwa rĩaku nĩgetha twambĩrĩrie. Andũ a athikĩrĩria a Kameme, nĩ ngũmũgeithia na njuge nĩ ngwambĩrĩra kũgeithia na aciari akwa me mwena wa Mũthithi, mwena wa Kangarĩ, etagwo Agnes Muthoni Njoroge. Ũcio nĩ maitũ nyendete mũno. Njoke ngeithie sister ciakwa ci mwena wa section 2 Thĩka, Priska Njeri na Jane Wanjirũ na mũthuri wake ti Mr Robert. Njoke ndingĩriganĩrwo nĩ Njethi ĩrĩa tũrutithanagia nao wĩra. Ambĩrĩirio nĩ mũthũngũ wakwa wetagwo Njogu wa kana wa Muthoni. Okay, ngeithie Karis wa Marĩ, Njenga wa Marĩ na Macha. Nĩ andũ nyendete mũno rĩrĩa tũrarutithania wĩra nao na nĩ tũrĩ ũrũmwe mũno. Yes. Thank you mũno. Ngwetereire ũgeithie mũtumia. Ona mũtumia ndikũriganĩrwo nĩ wetagwo Nona. Rusekedi. Nona nĩ ũkũriganĩirwo, we ndũkũinũka we. Etagwo Rusekedi Mũriũngi mena sister yake etagwo Mso. Nĩguo. Me thĩinĩ wa itũra rĩa Biafra. Twakũnyita ũgeni, Maina, nĩ ũndũ wa na nĩ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka nĩgetha ũgayane ũira waku na rũgendo rwa nyĩmbo ciaku. Waciarĩirwo mwena ũrĩkũ, na hihi nĩ maũndũ maririkana marĩkũ ũririkanaga ũgĩkũra? Okay, ndaciarirwo itũra-inĩ rĩa PCA Mũthithi, handũ hetagwo Kagurumo. Ngĩciarwo nĩ aciari ũmwe baba etagwo Moses Maina Chege na Agnes Muthoni. Magĩkĩndera wega, makĩnyingĩria nursery school, magĩthomithia ngĩkinya class 8. Ngiuma hau makĩndwara nginya form 1, ngĩrĩkia nginya form 4. Nĩ aciari nyendete mũno na nĩndĩmetĩagĩra. Tondũ tiga nĩo hau ndĩ ndingĩkinyĩte ho. O wambĩrĩirie kũina kũ, na nĩkĩ gĩatũmire ũmenye no ũine? Okay, kuma tene niĩ ndũire nyendete kũgoca Ngai. No nĩmenyete hau no harĩ na umithio. Arabu Ngai akandeithia akĩhe kĩheo gĩa kũina. Kĩrĩa ndacokire gũkĩmenya 2012 ndĩ wĩra. Na rĩrĩa ndamenyire ndĩna kĩheo, ndambĩrĩirie gwĩbanga banga, gwĩbanga banga nginya ngĩona tũbeca, ngĩrekondi CD yakwa ya mbere ĩtagwo Ndigithũ. Ndigithũ? Ĩĩ, Rwĩmbo Ndigithũ. rwaku rwa mbere rwarĩ rũrĩkũ, na hihi no ũtũinĩre kidogo? Rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo Ndigithũ, rwinagwo ũguo: Thengiũ Mwathani nĩ kũndũmĩra Elisha, na nĩ mwathĩki nĩ tondũ nĩ akinyire, no ũrĩa njathire Mwathani niĩ nĩ ingĩtie. Ndigithũ nĩ ici Mwathani, gĩke ũrĩa ũkwenda. Ndigithũ nĩ ici Mwathani, gĩke ũrĩa ũkwenda. Nĩangorire ndĩ na thĩna na kĩeha kĩingĩ na maithori maingĩ, ngoro ngĩkũrĩrĩra, na tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ndigithũ nĩ ici Mwathani, gĩke ũrĩa ũkwenda. Wow, warutire 2012? Ndarutire 2012. Na rĩu rũgendo rwaku rwa kũina rũkoretwo rũhana atĩa? Nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũgĩcemania namo rĩrĩa ũkũina, Maina? Okay, thabarĩ ya wĩini nĩ ĩkoragwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ endaga kũrekondi kĩndũ kĩega, no ũgekorera nĩ ũndũ wa thĩna wa mbeca kana nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩ ũrenda kũina ũguo, ndũrenda gũkirĩrĩria atĩ nginya mbeca cigane ũrute kĩndũ kĩega. Ũguo ĩyo nĩ challenge ĩmwe ĩkoragwo na mũini, tondũ rĩrĩa waigua wĩna mwĩto wa kũina, nĩ ũiguaga wĩna kaũndũ kau ga gwĩciria, ĩ ngaina rĩ, ĩ ngaina rĩ. Ũndũ ũcio ũgagũkinyĩrĩria, ũgakoraga hena producer angĩ makoragwo kũrĩa gatagatĩ-inĩ, o matirekondaga kĩndũ kĩega, bata wao nĩ mbeca. Ũguo ũngĩgakinyĩra producer mwega, ĩyo nĩ challenge ĩrĩa ũkoragwo nayo mũno. Tondũ Ĩ nakuo ĩna gũtambũrũkia nyĩmbo ciaku kwĩ manyũmba mohoro? Okay, ha gũtambũrũkia nyĩmbo ciakwa he nyũmba ya mohoro ũcio ningĩ nĩ ũkoretwo wĩ thĩna ũngĩ, na thĩna itangĩereria ndĩ woiki. No njugire mũini wothe nĩ ageragĩra ũndũ ũcio, no ũndũ o wothe Ngai arenda kwĩgocithia naguo, Ngai nĩ atemaga njĩra kũgerera ũndũ-inĩ ũcio, tũgakĩhota gũkinyĩra handũ hau. Yes. Na rĩu rĩ, kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Okay, kĩroto gĩakwa niĩ nĩ Ngai he favor, nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka harĩ wĩra ũyũ wake na nduĩke wa kũmũgoca nginya mũthia wa maica makwa, wa mũtũrĩre wakwa. Ameni. Ĩĩ. Wĩna nyĩmbo cigana? Okay, ndĩna nyĩmbo Ndĩna album 3. Wow. Ya mbere ĩtagwo Ndigithũ, ya kerĩ ĩtagwo Gĩthaka nĩ kĩrĩ ũhinga, ya gatatũ ĩtagwo Rĩtwa Ũthingu. Nĩguo nĩyo ũrarutire? Nĩyo Warutire rĩ? Nĩyo njerũ, ĩna wiki 2 rĩu kuma ndarekereria. Yes. Wendagia nyĩmbo ciaku kũ? Okay, hakwendia nyĩmbo ciakwa niĩ no njugire nyendagĩria YouTube, tondũ ndikoragwo na handũ ndĩkĩendagĩria purposely. Kwenderia YouTube nĩ kuga atĩa? Kwenderia YouTube nĩ kuga, okay, mũndũ anjũria rwĩmbo rwakwa ndĩmwĩraga, okay, thiĩ YouTube ũdownload rwĩmbo rwakwa nĩ ũkũrona kũu. Ũkona mbeca atĩa na nyĩmbo? Okay, thĩinĩ wa YouTube ndikuga atĩ nĩ nginyĩte handũ ha rwĩmbo rwakwa kũndĩha, no ihinda No wĩna mwĩhoko. No ndĩna mwĩhoko no Nĩguo. rũgũkinyĩrĩra. Koguo nĩrĩ ũthondekaga mbeca na wĩini waku? Okay, ndingiuga nĩ thondekete mbeca kwa ihinda rĩrĩ, no nĩ menyaga mũthenya wa mĩthenya no ngathondeka, na nĩkĩo itarĩ ndatiganĩria gĩbarũa kĩrĩa ndutaga kĩa o mũthenya, tondũ korwo wĩini nĩguo ndĩhĩte. Hau Na rĩu rĩ, ona Ngura wa Thĩka arauga atĩrĩrĩ, nĩ weka wega nĩ kwaga kũgeithia kũmũgeithia mũno, ũmenye kũrĩa ũgũcoka. Okay, niĩ no njuge mwera Ngura wa Thĩka na ndĩmwĩre agaithĩke mũno, nĩ friend yakwa mũno, tondũ tũranagĩra Thĩka. Nĩguo. Yes. Rĩu rĩ, ũngĩenda kwarĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mena taranda na nĩ marenda gũkorwo makĩruta wĩra, kũrĩ andũ marenda gũkorwo makĩandĩkwo, we nĩ ũrendia marĩ na no ũraina, koguo nĩ kũginyaginyana kũnene mũno, ũngĩenda kwarĩria atĩa mbeũ njĩthĩ arĩa me mũciĩ matete mwĩhoko na matarenda gũkorwo makĩyandĩka? Ũndũ ũrĩa ingĩra mbeũ njĩthĩ, andũ a marika makwa na andũ angĩ makĩrĩ akũrũ kũngĩra, nĩ kũmera hingo ciothe kĩrĩa gĩothe Ngai ekĩrire thĩinĩ waku tiga gũkĩira. Kĩndũ kĩu nokĩo kĩngĩkorwo gĩa gũtwarĩra bũrũri angĩ, tondũ hingo ciothe kĩrĩkanĩro kiugaga tigagai gũte ũmĩrĩru wanyu, nĩ gũkorwo nĩ mũkagaya maũndũ manene. Ĩyo nĩ thiri nene mũno, no ĩkorwo maandĩko-inĩ marĩa mbeũ njĩthĩ ũmũthĩ itendaga kũingĩra thĩinĩ wamo. Ũguo no njĩre mũndũ hingo ciothe, hingo ciothe wĩ gũkũ thĩ, enda maandĩko, nĩ ũronaga kaũndũ kega ge thĩinĩ wamo na karĩkũheaga hinya harĩ ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka no ndũrahota. Ũguo noguo ingĩmera. Mende maandĩko. Mende maandĩko. Rĩu rĩ, mũndũ angĩenda rwĩmbo rũu rwaku rwĩrwo ekũruona kũ? Okay, mũndũ angĩenda rwĩmbo rwakwa rwerũ no ndĩmũtũmĩre o YouTube, ona kana ahũrĩre thimũ, rwĩmbo nĩ rũkũmũkinyĩra. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0790 470 204. 0790 470 204. YouTube mũndũ agathiĩ kũ? YouTube ũthiaga wethaga na kũhũthĩra rĩtwa rĩakwa rĩtagwo Maina Ezekiel, o ũguo tu. Maina Ezekiel. Maina Ezekiel. Nĩguo. Mũndũ angĩkwenda ũthiĩ ũkaine magongona, ũthiĩ kũndũ crusades, no woneke? No nyoneke. Maina Ezekiel. Maina Ũthiĩ Ezekiel. YouTube. Ũthiĩ YouTube. Nĩ ũrĩ na Facebook page? Ĩĩ, nĩ ndĩ na Facebook page na ĩtagwo oro Maina Ezekiel. Maina Ezekiel Facebook page. Mũndũ angĩenda Maina Ezekiel athiĩ Maina Ezekiel Facebook page na nĩgetha akorwo akĩmũhe wĩra. Wĩra. Na Ngai arokũrathima Maina Ezekiel. Kiugo kĩa mũico kĩrĩa wĩna kĩo, kamera namba 1. Kiugo kĩa mũico kĩrĩa ingĩruta thĩinĩ wakwa, no njugire no njokerie Ngai ngatho na njuge nĩ wega, tondũ harĩa nginyĩtie ti kuga nĩ wagĩrĩru wakwa na kana gũthinga mũno, no nĩ Ngai kũnyenda. Ũguo noguo ingiuga mũndũ ehoke Ngai. Yes. Haya, reke tukorwo tukioya thimũ 2 kana 3 na nigetha tukorwo tukirikanĩria na Maina Ezekiel. Nĩ nĩekwĩra no ũkorwo ũgĩkorwo ũgĩcemania nake thĩinĩ wa YouTube Maina Ezekiel, Facebook Maina Ezekiel, na nĩ agĩkũhe namba yake ya thimũ. Nĩ wega gũkoragwo tũkĩambararia aini aya mareyũkĩrĩria, andũ arĩa othe makoragwo na magongona marathiĩ na mbere na magĩtabanagia, ĩtagai aini aya anini na nĩgetha onao makaigua mena muoyo, na Ngai nĩ egũtũrathima. Gũtirĩ kĩndũ ũgathiĩ nakĩo mũhuro ũyũ wa riũa, gũtirĩ kĩndũ gĩaku mũhuro ũyũ wa riũa. Endaga mũndũ ũcio ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Reke twambe tuoye thimũ. Hello. Takasiko hana atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Gũtirĩ na ũru, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru gũkũ mwena wa Thĩka. Getwo Ngura wa Thĩka. Ngura wa Thĩka kũhana atĩa? Thĩka nĩ kwabiũ tũkwara kwega. Nĩ ndaigua ũgĩcokia. Nĩ ndacokia tondũ nĩ mũrata wakwa mũno mũndũ ũgwĩtwo Maina. Ndaigua akĩriganĩrwo nĩ niĩ atĩa. Nĩ ageithĩka, ndũkĩmũgeithia. Ndageithĩka mũno Ngura wa Thĩka. Ĩĩ, ndona nĩ ũkinyire mĩtambo-inĩ ĩno itũ twendete. Ĩĩ, nĩ tondũ ciũria ndingĩhota gũkũria tondũ tũgĩkorwo nawe nĩ ngũrĩtie nyingĩ. Nĩ njeci yaku. No ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ. Eyũmĩrĩrie o ũguo, ndaigua nyĩmbo ciake nĩ ma citikinyĩte cia kwendio na CD. Nĩguo. No nĩ ũndũ wa Ngai rĩ. No arĩendia. No arĩendia, no tũgũtonga. No tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ, nditamũmĩrĩria ũguo tũmagĩrĩria hau. Ona arĩa mathiĩte igũrũ wa na ng'ania na ng'ania rĩ. Nĩguo. Othe mambĩrĩirie o ũguo. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, rĩu we nĩwe mũini na igweta wa rũciũ. Tindia thayũ Ngura, no geithanie Thĩka, ũmere nĩ ndĩmendete mũno. Ngũmageithia mũno na tũkĩra na indo cia Nairobi. Thank you. Sawa. We, Mama Njoki. Wangeci. We kuhana atia mtu wangu? Gũtirĩ na ũru Wangeci witũ. Kayore kuhana atia? Gũtirĩ na ũru Jerusalemu. Oh, Jerusalemu. Jerusalemu ĩni. Nĩ ũkĩrire gũthiĩ wĩra? Ũkwenda kwĩra Ezekiel atĩa? Wĩhia Maina mũno. Ndagaithĩka mũno. Nyĩmbo icio ciaku nĩ njega. Na arĩa matarĩ Facebook, WhatsApp, rĩu ũmenye ũrĩa ũkũmarũmbũiya. Nĩguo. Okay. Thank you mũno. Thank you Mama Njoki, tindia wega. Ngai nĩ taguo. Thank you. Haya, ketuoe ĩngĩ. Munyere. Wangeci witũ. Yep. Yes. Ni aje? Nĩ ũũ ti ũru nĩ Munyere wa waya. Kabisa. Kabisa, ũũ nĩ tũratonga. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ tũroria. No tũgũtonga tondũ nĩ cia baba. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo ũyũ Maina. Maina. No kĩriganĩrwo nĩ jeci yaku man. Munyere ndirĩ na ũru. Aya, gĩkĩriganĩrwo nĩ jeci yake atĩa? Ndariganĩirwo. No nĩ tuge atĩrĩrĩ Wangeci witũ. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa mũthenya wa mbere kũingĩra kũu rĩ. Mũndũ nĩ atukanagĩrwo mwĩrĩ nĩguo atukanagĩrwo mũndũ. Ona matawa maka. Angĩkorwo nĩ arariganĩrwo nginya nĩ kĩndũ wake rĩ. Imagine. Ngwĩciria nĩ matawa makuma. In fact, ndamũruta na gũkũ rungu wa metha ĩ. Ndamwĩra aikarĩre haha. Mwĩre acerangage onage kũrĩa matawa monekaga wega. Ndona nĩ erũhĩte ithe ndakoragwo wa mburu. Mwĩre nĩ erũha nginya nĩ erũhio nĩ matawa mau. Thank you Munyere. Mwĩre atĩrĩrĩ Wangeci witũ. Nĩ egũthiĩ kũraihu. In Jesus name. Na agĩũke atuone tũkĩmũgũrĩre gĩkombe gĩa cai. Nĩguo nĩwaigua. Thank you. Nĩ egũka. Ĩni. Tindia thayũ na thank you nĩ kũnyitĩrĩra jeshi yanyu. Aya. Kabisa. Ndiũĩ kana hena thimũ ĩngĩ tuoe ya mũico. Hello. Hello. Eunice. Ũyũ niĩ. Hello. Hi. Kũhana atĩa kairĩtu gaitũ? Nĩ kwega biũ. Rũdiani no ũrendia nduka? No ndĩrendia na no tũgũtonga. In Jesus name. Ndwakĩgeithio nĩ DJ Dubis. Nĩ ũramũririkana? Mũno kwaca ngeithi cia hali ya juu imũkinyĩre. Na ndĩmwĩre na mũtukanio mũthaka biũ. Mũno. Aumire ona Ikuru. Nĩma. Nĩguo ũkuga atĩa ũmũthĩ? Njoke njĩre mũini ũcio nĩerutanĩirie mũno. Nĩguo. Na ndĩmwĩre nĩegũthiĩ kũraihu. Nĩguo. Na ndĩrona tena wasiwasi guoya nĩ wakĩ? Nĩ matawa mtu wangu. Ngai ndarĩ ona matawa. Aca ararigwo mbiru ĩno yothe nũ ũrĩhaga. Mwĩre tige guoya na ehoke Ngai. Nĩ Ngai nĩ ekũmwambararia ĩtikuo Maina. Kamere ndũrĩ mũmakue. Nĩekuonanga matawa maingĩ Ngai e mbere. Tondũ nĩ make nĩ maũndũ mothe nĩ ma Jesũ. Nĩma na no tũgũtonga. Tindia thayũ nao andũ a Rũdiani moke kũgũra gwaku. Meni. Thank you. Thank you. Reke tũkorwo tũgĩcokereria na nĩ andũ arĩa marakenio marakũhe muoyo atĩ maũndũ mothe nĩ ma Ngai na gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ na nĩ ũgũthiĩ na mbere wagiginyana. Kiugo kĩa mũico rĩu biũ tũkorwo tũkĩhĩkĩrĩria. Kiugo kĩa mũico no ndemerie ti guoya. No njugire ti guoya. Nĩ wasiwasi kidogo. No handũ ũtarĩ rakinya rĩngĩ rĩ, handũ hau no nginya ũgakorwo wĩna wasiwasi. Ũguo tũtigagũite. Nĩ inyuĩ mũnyendeirie guoya ũkĩanjĩrĩria. Niĩ ndinakwenderia guoya Maina. O rĩrĩa mũmũrĩkire matawa maya mothe rĩ. Ndũkamake Jesũ nĩ mwathani. Ngai arokũrathima. Amen. Ngai arokwandandũrĩra mĩhaka na ndũkaneire na ndũkanemene. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ũgeithie mũtumia waku, mwĩre ũmakirio nĩ matawa wariganĩrwo. No nĩwe number 1. Nĩwe number 1. Kabisa. Thank you mũno na nĩ tũkuonana mũthenya ũngĩ Ngai enda. Thank you. Thank you. Tumana Ezekiel Maina nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai na nĩwakorwo nĩwerwo no ũkorwo ũkĩmũkora thĩinĩ wa Facebook, Facebook Ezekiel Maina na no ũkorwo ũkĩmũkora thĩinĩ wa YouTube na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ũndũ mũritũ no ũrĩa ũtarĩ mũringithie, ũndũ mũritũ no ũrĩa ũtarĩ mwambie. Ndũkaneire, ndũkanemene, ohagĩra na andũ na ihenya mũno, ũgacoka ũgakenaga mũno na ihenya mũno, no ndũkanatangwo na no tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ indo nĩ cia baba.